ya Archdiocese ya Nairobi yambĩrĩirie kanitha-inĩ wa Holy Family Minor Basilica Nairobi. Muoroto wayo uri kuhinyĩrĩria mbeũ njithi kũrũnga mĩtugo o ũndũ ũmwe na kũhũrana na ndawa cia kulevya. Woko ĩno ĩrĩa gũtongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa mohoro kambuni-inĩ ya Royal Media Services niwe Linus Kaikai akĩũria mbeũ njithi kwĩtĩkĩra na kũgĩa na kĩoneki kĩa rũciũ. Woko ĩno ĩkũrongoreirie mbeũ njithi aya na arĩa nĩo mahunjagia thayũ na ũgarũrũku wa kũhĩmbĩria ũgima mwega wa meciria. Igongona rĩrĩ no rĩhumbirwo rĩrĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa mohoro ma Royal Media Services ũrĩa wĩrutĩire gũteithĩrĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere ya mũingĩ. You are the hope of society, and a just society is only possible with youth empowerment. I want us to, as we set off to this journey, believe in ourselves again. The youth have taken a very severe beating lately, negative criticism, and also internal deficiencies that we'll speak about along this journey, including things like falling to temptation to drugs and general things that weaken ourselves. I want to say, let us restore the hope of our youth. And it starts with each one of us believing in who you are. Na kwa ihinda rĩrĩ rĩu tũkwamba gũikĩria o rĩngĩ no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie.